Umuthi ni muthenya wa gikeno kuri gikundi giki kia athuri na atumia kuma itura ria Githogoro makihumbo thumbi thutha wa mathomo ma ciumia 8 kuria makoretwo magithomithio njira ngurani cia kwimathira. Mutaratara uyu ukoretwo gitwarithio na mbere rungu rwa kanitha wa Karura Community Chapel niguo guteithiriria aikari a itura riri aria kaingi mehokaga wira wa Shifarua. Samuel Mwangi agitariria ati makinyukirie ikinya riri kuona matingihota kuhonia aikari othe a itura riri. Guko andu aingi matina migunda umone ati guthondeka kamugunda ka makonia nakona ni raruta nyeni hau ndaina mugunda no agwa corporate hauja murango-ini hake hauja ati ni athia gatua nyeni ni athia gatua thukuma ni athia gatua thivina cia uguo gitunguru mundu cio no mwaka handu hanene muno niona ati ona korwo ndi handu ndi muhinyiriku ucio tikuga ati ndingikorwo na moko makwa. Aikari aya makoretwo makiamukira uteithio wa irio mahinda kwa mahinda no riu kuhuthira ungi uria mari naguo no mahote guthondeka indo ta thabuni makara hamwe na indo ingi iria riu mariendagia. Tigucoka kuga ati mwana wakwa ndari na gia kuria ni tondu ni ndionaga gia kumuhe. Wona ndendia mbeca icio ngakigura mutu uria ndirathia gwika atia kwarira raini kuhio muthi rucio ndukahe no riu ndina hakiri ici na ndina kindu giki riu ndiramenya ri ni nguhota guthondeka ndwarire uria wina bata naguo na agure ciringi iyo ri ngona ni ndaka kuhe mwana irio ona ni ndamuhumba. Kuma king'uki gia coronavirus kuingira guku bururi-ini marauga muturire wacenjirie orio na rikoretwo ari ihinda irito ona kuhonia family ciao. Kuma corona ria ingirire mawira makihingi magitwika ni mathira guthi kuhurira mundu nguo ndungithi kumuhurira tondu wathi kuringaringa murango ndangigitikira utonye gwake ndugakorwo ina corona andugathi kumwatia corona. Njauta wira wa majiwa kali uguo kuria ndionera wira wa kuhacura o kuria ndionera kibarua ringi kathi kwi mundu akahe wira ngamuteithia riu ndungigira nginya kwa mundu. Onao marauga ni manogete kwararuhi hindi ciothe magitanya ati riu ugi uria mamukirite ni ukumateithiriria kwigira na miaramano. Tuthomithitio haha turia tungihota guthondeka thabuni wa liquid soap iguo twitaga liquid soap cio ni njui guthondeka ongo ni ta njiki ningihota guthondeka njiki na nyenderie mundu tawe makara magi twitaga briquettes. Akorwo ni thabuni icio ndatwara haria ndatwara ukorwo wi mwega ukagurwo. Akorwo ni ndabeki kindu ta mugate ucio ngawonia mundu nake akona kana ni ekuria kande kuria. Na thengia ya wonjoria oho ni mathomithitio kuhuthira wega kiria kinini mundu athukuma na oho kwihithira muthitho. Ili uweze kufanya biashara ni lazima uweze kujua kusave. Ya pili ni pia uweze kujua kumanage pesa yako, kwa sababu mara mingi pesa yako ya mfuko si sawa na pesa ya biashara. Vitu kama hizo ndio ambayo tumeweza kuwafunza, na wakati kama saa hizi wanaweza kuelewa ya kwamba pesa yao ni tofauti na pesa ya biashara. Thutha wa kuhumbo thumbi umuthi aya meguthie kuonjoria riri gikundi kingi gitanyitwo kwambiriria mathomo ica ikuhi mutaratara uyu ugitamburukio matura-ini ngurani. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.